Nĩ andũ a famĩlĩ ya Euphemia Malesi mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nyairobi mokĩte gũkũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwendwa wao mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa Jumamothi thutha wa mbathi gũte mwerekera na gũthura andũ kaheri marũgamĩte thitĩnji-inĩ ya matatũ. Ameacha watoto wawili, mtoto wake mkubwa ako form 3, mwingine ako miaka 2. Barabara-inĩ ya Eastern Bypass nakuo turacemania na famĩlĩ ya Peter Maina ũrĩa onake ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio magĩcakaya gĩkuũ gĩake. Maina arakuire agĩtwarwo thibitarĩ. Yathi Kenyatta kũmũrora no aranjĩrĩte agĩthiĩ rĩ we nĩ akũiguaga no ndakwaragia no auma muoyo no nginya kũu rĩ pero nĩ apacĩ. Mũtino ũcio ũrahanĩkire ũtukũ wa Jumamothi thutha wa mbathi ya kambuni ya ũkui ya Latema ĩrĩa ĩkuaga athii kwerekera Kangemi gũte mwerekera na gũtindĩkĩrĩria athii rũthingo-inĩ rwa rũhonge rwa thimamoto. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka andũ aingĩ maretereire ngari merekere mĩciĩ-inĩ. Andũ metagĩrĩra ngari cia ciringi 40 na 30 tondũ harĩ irima-inĩ cirĩagĩ igana na nĩ athĩni matakinyagĩra igana rĩu makarũgama magetera ngari ya 40 karũri to marathiaga banana. Harakati ile ya gweterera ngari cia banana ri niguo mbathi iraimire na gũkũ ya Latema ndebarĩ ganĩragire break roke maguthĩte andũ 8 atatũ marakua hau na 5 marathiĩ thibitarĩ. Andũ erĩ marakuire hau na angĩ erĩ marakua makĩamũkĩra ũrigitĩri thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, angĩ no marathiĩ na mbere na kuamũkĩra ũrigitĩri. Unapata gari inatoka huko na speed inakuja hata mtu alikuwa na cross na maybe kuna traffic pale, traffic hata shughuliki, unaona, so inakuja in over speed kama iligonga watu hapa jana, alafu unapata zinabebea mpaka kwa barabara kama hapa Koja hapa ndio najua sana hapa. Hamwe na arĩa maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ mũndũrũme wa mĩaka 32 na mũtumia wake wa mĩaka 28 ũrĩa nĩ mũritũ. Ngari ĩyo ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi thutha wa ndereba wayo gwĩthara. Borithi no marethana na ndereba ũcio. Twarithia mũru wa ngari nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ ana gũte mĩoyo yao na kũrehwo gũkũ mocarĩ nao angĩ gũtigwo thibitarĩ makĩhonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV kuma City mocarĩ njĩtagwo Jabi.